muthingi wa ruriri kireka ringi ya gukorwo tukiaririria maundu ma meikaranire tukiri na Madam Charity na Grace Destiny na nigetha twariririe maundu ni twariririe maundu maingi muno megie family maundu megie uria wagirire gukorwo ugeikara andu aria magire riu kuri andu maroraganire na tutirenda andu mauragane ni wega kuheana kahinda mau mothe ni twariririe no riu ri ha gatagati ka andu aya eriri kurari na ciana andu makambia kugucaniria ciana ciagirire guikara atia ciagirire kuona o ciagirire kwaga kuona o na ni maundu mariku mwagire gukorwo mukira ciana icio na nigetha ona cio tondu ni andu citigakorwo ciki affectwo ni ndigano yanyu mbere da tumanyitio geni. Good morning Madam Charity. Good morning Wangeshi. Ohoro wa rucini. Ndi mwega muno. Kwanyu ni kwega muno. Ndakena ni gukuona. Asante. Ndakena ni gukuona. Niguo ndukigeithanie kamera namba 3. Mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa umuthi ndina thayu muingi muno na nindakena ni guka muthenya wa umuthi na nigetha twaraniririe twarie twi hamwe twaugire ni kuhonia ngoro na kuhonia miri tondu miri ni twaragia uhoro wa nyumba koguo twi haha rucini rwa umuthi nigetha tuhonie ngoro citu na tuhonie miri itu na nigetha tumenye uria tungikara miturire-ini ino. Niguo karibu sana Grace Destiny. Yes. Hello. Hi. Good to see you. Good to see you. Rucini rwega ni kwanyu kwega. Ni kwega muno. Gutire na uru. Umire rungai kana gukwana guku uguo. Nyumire rungai. Niguo. Agacinda bitiga kunjuthiririe. Rungai ndu ni diaspora. Ndete rungai. Ni wakairetu karia tuciara ni tutire twiri. Ni ro turi aya. Na muhanaine. Muno. Ndikonaga online na muthuri wake. Mahunjagia au kanitha witagwo Harvest Family Church. Niguo. Awi karibu muthenya umwe. Niguka. Tukigeithanie kamera iyo imbere yako. Mwega mwirori wa Kameme TV. Tutiranirira muno umuthi tutire na gikeno kiu kiingi ona gutuika wendi wa Ngai ndurutagwo mahitia na ndiretekia nitukugia na ihinda riega guku gwa Kameme na ni thengi muno ndu wa gwitikira gucagura thiini wa channels nyingi wahingurira Kameme. Karibu sana na ni thengio. Asante sana. Ni mwisho tukitikana mwena muthenya wa Wednesday wiki iyo rahitukire twaragiririo horo wa kihiko no uria andu handu hakuraga na kaba matigane. Niguo. Na andu gutigana tikuga matigacokanwo no mwende gucokanwo kana muremwo. No ni twatigirire ciana gatagati. Ciana ciagirire gwika atia Grace? Tutiacigwetire tondu maita maingi na haria twagwetete atiriri ati stifatie muno gu consider tondu muthenya ucio twaragiririo horo wa ngoro ya mundu uyu no uyu ungi atukiuga mwana ndari handu araingirira tondu umuthi uyu mungiuragana ri umworage uri ungi ri ciana icio igutigo itari na muciari umwe uguo ni kaba makona aciari ari me muoyo matari hamwe no makoragwo ati no one ithe na no one nyina ciana uria ibatie gwika ni ati ona mugitiganaga kana mukiendanaga ciana itibatie ona hanini kugucanirio tondu urumwe uria muru muno andu mekaga ciana cia andu magitigana kiria andu mambagiriria kurwira nikio gitumite actually andu ingi maremwo ni gutigana tondu mambaga gutengera kwiyuria ndathie ri guthie na ciana ikare thina kana nguthie ndunyo ciana ringi gwakwa ni mutumia urenda kuma kwa muthuri na niwe muthuri ni hoti na akona ingithie no ngutunyo ciana nake muthuri ringi ageciria atiri tugitigana na mutumia uyu to atumia ingi ni mathiaga na ciana especially gwitu gikuyu-ini muthuri akauga atiri ciana ciakwa aracio gwika atia kedia gutigana na mutumia uyu tondu ndabata na ciana ciakwa uguo uhoro wa ciana no gitwikaga ati ti wa bata muno ri kana kuonania ati ciana itibatie ku determine kana gutuma mutue matua magutigana kana maguikarania ri hindi yo muratua matua macio ri tombete tukauga atiriri hindi wengi wange cikona uririkane ati ciana no itume mutigane number 1 nigetha mucionie thayo handu hacino kage hwaini gakora mucio raruo ri kaba cikare handu cina thayo haria hena mbica irona haria wapui ni urona twana kana karagucanirio kana kauge kugucanagirio ri rekiriria ni ugatiriri mwana ucio agikorwo ni mugutigana ri ni wega consider gikeno giake na thayo wake na muririkane undu umwe inyuĩ ni wendo wa munyitithanirie na niguo wathira kana wagia na ikereka mwahota gutigana no mwana uyu na thakame yaku na yo cio ngi urenda onorie ri kwatigwo newe ingi mwana tarĩte andũ matindaga makiuga mwana ni wa nyina kuri kundu kwa baruye mauga mwana ni wa muthuri mwana agirire kuthie nao Wangeci mwana ri mwana no aciari ri tondu mwana uyu ri nie ni njugaga mwana uyu hatiri handu we amwirire mumuciare inyu ni nyu mwokire hamwe mwana ucio agiciarwo niguo na Wangeci ngwiciria mwana tiga ringi gukorirwo ni gukiri aciari tondu ni maherithagia ciana ni kuri aciari maherithagia ciana no gutakinyite hau ri mwana we agiciarwo agikura ri o nyina no ithe
na mwendete uguo riu niona ingikorwo ndina thina na muthuri wakwa mwana ucio ndwenda uyu uguo na ndiagirwo ni gukorwo ngimwira ati mahitia ma baba wao itondu kuri andu ciana inenehaga mwana uyu mutumia ongo ni mutumia akanjia kwira mwana uyu ati mahitia ma baba wanyu onaga baba wanyu ni muriu baba wanyu ni ekaga atia iyo ni koragwo i nonsense he mwana ucio ndoi no riu reke twari uhoro wa ciana nyinyi inyui ni mwagia na difference na ha he ciana nyinyi ni njuga wangeci ni wega ona mukihitanagia na mugikaga atia ni mwagirirwo inyui ri mwembe muikare thi mwicirie i uhoro wa ciana ici tondu cio itire maundu-ini maya manyu mwana uyu ri ni tuga ni tugutigana mwana uyu eguthie ku na mwana uyu gwika ati riu angikorwo muraikara thi thaa cigana na iko ni kurwa mutiraginya mutirananiria wa Grace ri muguikara thi thaa cigana handu hothe hena utauku ri heka tu maundu makoragwo programu-ini ya mundu ya mwiciririe na ndungima avoid undu uyu wa ciana ungikorwo uharukitio programu-ini iyo ri no uhote kuwiciria thaa icio ona ugurukite uguo kira gitumaga mugurukanire na mukanengera na ukamenya ciaigana no nginya nyume nyumba ino kaga kuma thaa 8 cia utuku niki ni tondu thiini wa record ya muto waku ni wi thaa 8 cia utuku ni risk kumana na guthie wanyita ni undu wa information iyo koragwo no ya kumenya utuku kuri ugwati koguo giko ni urakorwo hakiri-ini ciaku kiririkana ati twina mwana gatagati witu na ti wakwa Devi na ti wake wika no mugie na uhoro wa kwaria mungikorwo inyuĩ rimwe na information iyo no riri mutino ri ni atiriri gutikoragwo na uhoro ucio mundu akoragwo endete na uria ungi akenda kuri athuri makenagirira muno na makeherera niguo na koragwo akiuria atiri mungitiganite nigetha uge marakara marie namo yona ndangĩaria nawe na ciana ciaku tondu ingĩenda kuona mutumia ucio na ciana icio ndigacikinyira uguo niguo athuri ingĩ gĩkũyũ-inĩ meyugithagia na nĩ sawa akorwo niwe warega no nĩ kũrĩ angĩ matũraga macayaga tondu nĩ magiririo ciana ciao ndakare kuone mwana no ngoro yake eturite inyoteire mwana ucio undu ucio wiruo muno tondu gutire mundu ukoragwo abangite guciara mwana agacoka morana nake haya hari kuri undu auga wa bata muno wauga maita meri na ndirenda uyu tuthathaure ucio uga atiriri kuri mutumia ukoragwo wendete guteithio ciana ni mutumia muthuri wake ni aregire ugire mwende na watoto wenyu sitaki kuwaona mundu athina murigo wake ona ndendaga ona ciana ihuragira thimu akamatinirie mundu tocio ungidiru nake ate nigetha nawe utwire wariri mutumia nake ogiritie muthuri wake kuona ciana mutumia uratenge muthuri uregete kuona ciana ciake mundu agika ati ni kuri ogwo Destiny uga ri ni kuri mundu umaga ni undu wa marakara na maundu maria ringi muthuri ucio arekitwo ni mutumia uyu ri akauga wandekenda ona kuona ciana icio na akauga ciana riu ni ciana na nyina ni me hamwe na mauru mao me hamwe no mutumia uyu ni agirirwo ogwo turauga mundu ni agirirwo gacoka na hau thutha thiku ici kwina thimu mundu ni agirirwo ni njugaga wangeci ona we murakaru ati amba weherie umundu waku na we maundu maria mwikanite umenye interest ya ciana ino ya ciana ici nigetha uhote kwariria muthuri umwire atiriri ciana ici ri ni cia muturire wao ri ni marakunidi ona ngoro mutironana ona ngoro mutiraikarania ni mwagirirwo ni mukabangana ati ngoro ni ciana icio ngoro ni weekend ona ngoro gutire kindu uramahe thiko ici ni gukoragwo nginya na malls wa ngeci cia bangai ciana icio ngoro ni gucamania mugacamania mugaikara thi ni njuga ona ngoro mutiraraniria rekei muikare thi ngoro ni kuria reke ciana ici ikorwo ci involved muturire-ini wa baba wao kana baba wao nake akorwo involved ona ngoro ndaugire hindi wangi atiriri Ngai ni ateithagia atumia na ni arathimaga atumia na athuri likewise na gutire mundu ungikorwo atari murathime ni angikorwo ndirahota guthomithia ciana ndirahota kumahe irio na ndirahota gwika atari reke njike uguo na ndige kuga atiriri ndireka uguo ati ni ciana ndirathomithiria mundu ciana ndire mundu ndirathomithiria ciana ni ciana ciakwa koguo muthuri ucio arauga ati nie mutumia ucio ni ndatigana nake na ciana icio thie nake gutire kindu ta kiu ciana icio iramunini most of the time ne thoni munene muno na nigetha boina keingirire ukoraga athuri mena thuti Nairobi magithii uguo na ngari nene na ciana cia witirathoma umuthi thiini wa gatheti ya The Daily Nation ndiyo ikani karatathi ka mbere kuri jaji ugire mundu wothe wina ciana cienja no nginya arecirigayagirwo indo cia kana wina ciana igana rimwe kana wina ciana ki no nginya urigayagirwo indo cia no kuri andu angi moragira ciana athuri mathiaga guku barabara-ini na matireraga ciana ciao hao naho ri hari ona njira igiri kuri andu mahana atiriri na thiko ici guthiaga guthukite kuringana na uria teknology irathii nenehete uria noguo ugi urathii wongererekete na uria ugi urongerereka noguo waganu wongererekaga andu aingi marahana atiriri na rigoretwo ni kesi cia muthemba ucio maita maingi mugatigana mwina twana tunini he twana tunini tutangihota kuoya thimu tuhurire ithe thimu tuge hena kana wa mwaka umwe kana miaka 2 3 uguo
mutumia muthuri uria ni mwega na ngoro njega na nenda gukorwo maica-ini ma ciana ciake ninyi ni mwaremanirwo mutumia ri wira wake ni kumaniparitaga muthuri uriku ucio ciana ni ndwaru tutumire mbia ngacia gwika atia muthuri uyu akarituhirwo muno tondu ni araigua nake ni ukindire-inwo ni uiguaga no igua hani urahenio akanoga agaikia moko akauga akona nginya ri ni ngaingira maica-ini ma ciana ciakwa ciathie thukuru ngathie thukuru haria ngariha ngamenya ni cukuru ndihire ngathie nduka ngagura nguo ndenda kuona ciana ukanengereria ngathie nacio okorwo ni ta Molte Charity auga uhoro wayo ngathie ngamagurira nguo ngacoka ngacokia haria tugucamania tuwe ciana no mwana ucio munini ri hagakorwo hena uritu wa muthuri ucio gukwa maica-ini ma mwana ucio ni undu wa wiendi wa mutumia kwenda kuhuthira uhahami handu ha kuhuthira njira iria yagirire korwo Ngai no ateithie andu metikire kugia na integrity weherie meciria maku meherie oendi wicirie uhoro wa mwana ucio tondu riria wa block ithe ni undu wa kumuhahamira ri wa murakarie herera ri aniramya ndukuhotana na mwana ucio no uraherithika wendi ni utumite ciana nyingi muno iherithike thiini wa ihiko iria itiganite ni tondu wa mundu mwe kwiyenda hake mwene wa keri wa group ya andu acio ri ni muthuri wothe utari responsible maragia makauga atiri ithe tiwe werutire gwakwa ni ndingimurumirira aria thina ni agecokia no uma wa uhoro ni ati muthuri ucio arakena muno mutire gwake mutingimwitia mutu rucine akiumagara ndangeinuka hwaini akore murarire hugo arakena mwena hau mwararira ni shauri cianyu ucio ni weyendi wa iguru muno na ni mundurume wothe utari responsible wikaga maundu ta macio no muthuri wothe wina mutwe mwega na we responsible na angicamani akorwo acamanitie na mutumia nake utari na weyendi ciana icio no cikare maica mega muno to muriguithanagiria o undu umwe tu akorwo ni nyumba uga ni uri marihagira mweri ucio wa nyumba ugikinya ukariha akorwo ni mwana ni murwaru twarai thibitari ni atwaro thibitari na hage kuhaha ni hari condition cia kuona mwana ni hari condition cia kuona mwana angikorwo nduradeithia ndukuona mwana na angikorwo ni uradeithia ni ukuona mwana reke tutige gwikira condition ati tondu mundu ndaraguteithia kana ni araguteithia wangeci tondu turarora interest ya mwana uyu mwana ni gukora arakura na otoguo ndauga we ndoy uhoro wa mahitia maithe tiga ithe agikorirwo ni aria mu abuse ini we angikorwo ndari akinya hau ri mwana ucio oy ucio ni we ithe koguo kana muthuri uyu ni arateithania kana ndarateithania ena right ya kuona mwana wake nake mutumia likewise ona tondu gukiria thuri magithia magakorwo nio matigwo na ciana ciao reke ciana imenye uria no mamu wao na eguture mamu wao na gutire hindi agacenjia koguo na ciana icio ingikanene hari nikamenya ni cioi mami wao ni ucio koguo hati na condition tiga gwikira mundu condition kana aramateithia kana ndaramateithia reke muthuri ucio kana mutumia ucio akorwo ari involved maica-ini ma ciana ciake igikura ndeciria common factor iria twinayo haha kana undu uria unyitanirwo ni maundu maya mangi mothe ugakorwo niguo unyitirire ri ni weyendi tondu haha wauga ati angikorwo wi mutumia na niwe wina ciana niwe wina mbeca kana ona to gukorwo wina mbeca yani niwe urareteithia ciana whether ithe ni aramateithia neno hoti kana ndari na ndaratuika involved ringi ndarakimaheirio kana nguo kana kuriha thukuru ugekira mukana ciana icio itikanone muciari ucio ungi wa mbere iyo ni biacara ureka wa keri you are very heartless ureciria ni uri wekira ukeuria ciana icio ciguaga atia cio wa mbere mwana o wothe no cio ni undu ungindikitie kumenya mwana ndamenyaga value yake uo muheaga ona ngithio rihe thukuru ya 500 mweri kana rihe ya ciringi 2 mweri mwana ucio ingira thukuru ni thukuru ndamenyaga no ni kuri aciari matataukaga atiriri ati mwana ucio ndoi kiu uramuhe niki ni hari maundu makona value he mwana na mone ngwataniro relationships company yake na muciari wake rungu rwa muti kana thiini wa mukawa uria munene muno Nairobi hatikoragwo na tofauti ya hau ni rungu rwa muti kana ni mukawa-ini ati twina mami na twina baba koguo ko we mutumia we ukoretwo ukirera ciana icio we wika no umenye ati mwana ucio umuimaga kindu kia goro muno kiria ngoro yake ikoragwo yendete ri no umuohore one ithe ebia kana atari akimuteithagia kana atekumuteithia niguo turathie na mbere na kwarania na Grace Destiny na tukiri na Madam Charity tugithie na mbere na gukorwo tukiaririria maundu megie mucii na maundu megie ciana kihiko-ini tondu ni kiroga ciana ni iragithinika muno makiria ati ugakora muciari umwe ni arenda ndarenda kunengira muthuri wake mwana kana ndarenda kunengira mutumia wake mwana ati tondu ndarateithiriria ucio ni urimo no ucio ni kwaga gukorwo kiciria uhoro wa mwana ucio na gukorwo kiyenda we ukariganirwo we ni wakurire mwana ucio ndari arakura na ni gukura arakura ni agirire gukorwo akiona ithe kana akiona nyina kana mutiteithanagia kana muteithanagia ndenda ukorwo kiuria ciuria tondu ni njui kwina ciuria nyingi muno na kesi ici ni nyingi muno na
tũngĩkũrehera atarani nĩ atĩ maragũkorwo magĩgũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩrenda ũrie kĩũria ũhũre thimũ namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku kĩgĩmainie na mwana kĩhiko kĩanyu, mwana wanyu, ciana cianyu na nĩkĩ mũkoragwo mũkĩgerera na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio thaa ici na no nginya no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa SMS itũ kana ũtũhũrĩre kana wandĩke Facebook page Kameme TV Kenya na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na direct ndĩraigua kwĩna thimũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Kamau. Nĩ Karanja. Karanja, kũhana atĩa? Nĩtikũru. Aigua mwarehe ndereti njega mũno. Nĩguo. Ndakena mũno na ũngeithĩrie madamu acio me hau nginya Destiny mwĩra ndũire ndĩmũthikĩrĩirie maũndũ marĩa augaga maũndũ ma goro mũno. Nĩguo mũno. Rĩu kĩndũ kĩrĩa niĩ ingiuga rĩ. Kũringana na ndereti ĩrĩa mũrathiĩ nayo na mbere rĩ. Nĩguo. Nĩ njega mũno tondũ niĩ kwanja ũguo mauga ũguo rĩ. Niĩ ndatigĩirwo ciana 5. Nĩ mũtumia na agĩthiĩ na akiumĩria biũ. Nĩguo. Na ũrĩa watigĩtwo mũnini mũno rĩ. Arĩ wa mwaka ũmwe. Na rĩu ũguo tũraria na inyuĩ rĩ. Ũcio warĩ wa mwaka ũmwe ena mĩaka hakuhĩ 20. Na ciothe nĩ thomithĩtie. O mũndũ e maũndũ-inĩ make ta rĩu ũcio ena kĩbandĩ rĩu ona ndĩramwethera njĩra ĩrĩa angĩona wĩra. Na kuma nĩrathiĩ rĩ. Niĩ ona ndirĩ ndamũrũmĩrĩra ha kana ha. Nĩguo. Na ndirĩ ndera ciana atĩ ũcio tiwe nyina ndũire ndĩmagwetagĩra na ngamera okorwo nĩ mekwenda gũthiĩ kũmuona mamuone. Nĩguo. No we ndokire gũciara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire okire agĩcihenia. Agĩcihenia cikĩhuana ta ciahurunjũka ciana ci hamwe aciarĩ hĩndĩ ĩrĩa citwarĩ nacio rĩ. Ciakoragwo hamwe na niĩ biũ na nĩ ciakoragwo ciana icio ciendanĩte. Nĩguo. No after ciruta gũkũ gwakwa rĩ. Nĩguo. Ciana icio ciagwanire ta ciathiĩ ciahurunjũka ona rĩu kũrĩ angĩ mataranagĩria. Oh God. Rĩu ngĩona mbica ya mũthemba ũcio niĩ nĩ yanjĩkĩrire ruo. Na ngĩona piũ ti ũndũ mwega aciari magĩka ũguo tondũ ekaga ũguo nĩgetha ciana icio cikorwo itirangũĩrĩria kana itirandaithia. Tondũ ta rĩu ũguo tũraria nawe rĩ niĩ ndĩ mũkũrũ. Tigarĩtie kĩndũ mĩeri ĩigana ũndũ nginyie mĩaka 60. Rĩu ciana ciothe kwanja ingĩ nĩ cihotaga gwĩteithia ona mena mbeca no gũtirĩ mũndũ ũngĩndũmĩra nginya ciringi 10 cia kũgũra cukari. No njugaga atĩrĩrĩ. Ndingĩraumu ciana tondũ ciana niĩ ona cithomithagia cigoka kũndeithia nĩ meteithie maica-inĩ mao. Nĩ wahotire kũhikania rĩngĩ? Nĩ ndahikanirie rĩngĩ tondũ ta rĩu onawe madamu no ũhote kwĩhũrĩra nguo wĩna mĩaka ĩyo. Aca. Rĩu yambindire njethe mũndũ ũrĩa ũngĩhota ona ũcio nowe ũmarerete. Waigua na rĩu nĩ wamenya nake ciana ciathiĩ harĩ we akĩanjĩria kũmonia monie mũtumia ũcio matharaũ. Ta rĩu ona ũyũ wa mũico rĩ. Ũyũ mũtumia wakwa nĩwe ũmũtwarĩte nginya secondary. Na rĩu hĩndĩ athiaga secondary rĩ. Ndamwĩkagĩra shopping kila kitu. Handũ hambe athiĩ thukuru rĩ. Akamba akagera hau he nyina agathiĩ agacererwo rĩu tondũ athiĩ thukuru akerwo nĩ ũcereirwo oka mũthiĩ mũkana mũcia na mũciari. Rĩu handũ Tagwo Karanja ena rũgano rwega mũno. Reke tuoe thimũ ingĩ ndiũĩ kana hena thimũ ingĩ. Hello Charles. Agĩjua Kariuki. Nĩ kwega mũno mwana witũ kũhana atĩa? Ũtina ruo gũtabatai. Nĩ ũkĩrire wega? Nĩ njũkĩrire wega. Kĩũria gĩaku na ihenya. Nyambe kĩũria atĩrĩrĩ. Nyambe ngĩjĩka nacio cicierĩ. Nĩ kwega mũno Charles. Hena Charity na Grace. Nĩ kwega mũno. Nĩtũkenaga mũno nĩ mataro mao rĩu rĩ. No nyende kũria kĩũria atĩ mwana nĩ gũtuĩkaga atĩ mwana no ahote gwĩtuĩra matua make ona mangĩatigana na mũciari na aciari erĩ. Nĩguo. Na no ahote gwĩtuĩra atĩ kũrĩa ekwenda gũthiĩ kwa mũhano. Nĩguo. Kĩũria atĩrĩrĩ mwana atakinyĩtie mĩaka 18 rĩ. Angĩtuĩra mwena ũrĩa ekwenda gũthiĩ mũno ta wa mũthuri rĩ. Nĩguo. Nĩ gũkoragwo no ahingĩrĩrie atĩ tondũ akinyĩtie mĩaka 18 na mũciĩ wega. Nĩ tũkwĩrwo na nĩ thank you Charles. Nĩ ngwĩciria nĩ tũkwenda gũkorwo na mũndũ wa watho haha. Hello. Chalo. Gwĩka Chalo wa Specific kuma Karatina. Kũhana atĩa Karatina?
Arati na gutire no ndo muhetanu. No thayo wa Ngai. Niguo tukwenda na ihenya urie kiuria nigetha mundu ucio ngi nake orie. Okay, ye kwenda kunyita itemi horo-inĩ ũcio ndaigua Madam Grace auga horo wa technology nĩ ratũkia maũndũ na ĩgatengeria maũndũ mũno. Nĩguo. Koguo rĩu niĩ ngwendaga gũcangĩra njuge atĩ ũhoro ũcio wa cira ũcio ũkĩhetũkagio rĩ. Nĩguo. Ona ingĩkinyania ũkorwo itarĩ victim rĩ na Ngai andeithie ngorwo itagũkinya ho rĩ. Tũkorwo tũkĩrorerwo na njĩra njega ngwaria ndĩ mwena wa arũme. Nĩ tondũ nao rĩu thirĩtĩci arĩa twĩnao kũringana na ũrĩa bũrũri ũikarĩte rĩ. Angĩkorwo kĩgĩna fulani nĩ kĩrĩgayagwo nĩ marĩkinyaga handũ makambũrĩra andũ arĩa atongu mũno nĩgetha magaĩrwo gĩcunjĩ. Koguo ingiuga ona angĩkorwo nĩ kũrĩkinyanĩria gũkinya ũguo thirikari ĩkarora condition na ĩkamiti kamiti iria ciagĩrĩire. No rĩu rĩ mũndũ ona agĩtonga na mwana nĩ wake gũkĩaga kũgaya nĩkĩ? Ndagĩikare kwa mũtumia wake aciare ona mũtumia wake. Nĩndĩramũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire biũ biũ. Mwana ti mwana na nĩ waku nĩ thakame yaku. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Ũngĩkinyanĩria watho ũcio okorwo nĩ ũkũhetũkio kana nĩ ũhetũkĩtio rĩ. Kũrorwo condition iria ciagĩrĩire biũ. Nĩ tondũ ndĩrauga guo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoraga gacĩra kahingũrwo rĩ. Buroka ikaingĩha. Buroka ikaingĩha mũno gũkĩrendia. Nĩ mũthiori mũkũnyitia na inyuĩ mũcibi ũnyite. Thank you muno. Chalo nĩ affected. Nĩ mũgutia handũ. Ndiko ikahena. Catherine. Yes. Hi. Hi. Ũhoro wa rũcinĩ? Mũndũ. Mũrang'a kwĩna thayũ? Mũrang'a nĩ kwega biũ. Airĩtu aya nĩ mageithĩka kwenda kũmoria atĩa? Nĩ ngwendaga kũmoria atĩrĩrĩ. Ndarĩ na mũthuri na twĩtigana na mwana na mwaka ũmwe. So nĩ mamũtecaga mũno nginya kũmũhũra makanjĩra thiĩ ngamwethere ithe. Au no hakorwo he hega gũtwara mwana akone ithe kweri. Mwana arĩ wau? Arĩ wake. Akauga agethe ithe? Atĩ thiĩ ngamwethere ithe ũngĩ. Rĩu nĩ mũtũrainie? Aca nĩtwatiganire rĩu. Nĩendaga kuona mwana? Nĩendaga kuona mwana. Ũkamũgiria? No ndarega rĩ. Akamũruma akauga ona ndarĩ wake ona ndekũmwenda rĩngĩ. Ũcio nĩ thĩna wa kĩongo. Nĩ ũgũcokerio haha ona ũtukanie ndikĩrĩ mũtaaramu. Ũcokirie. Nĩ ũgũcokerio Catherine karo hau. Haya, cokerie Catherine. Kĩrĩa mejokerie Catherine no gũtuĩka nĩ wamũcokeria. Mũthuri ũcio no nginya akorwe na either na nganja ciake kana ũguo wauge na gathĩna psychological. Tondũ gũtirĩ gĩtinda ũgĩtia mwana rega kũrehe ũkauga ti waku. Nĩguo. Na gũtuĩka no uge ũguo nĩgetha ũturithie mũtumia nĩgetha akũrehere. Ona okorwo ti wakwa nĩkĩo ũragiria mwana. Andũ mahũthĩraga defense nyingĩ na weapon cia mĩthemba mĩingĩ nĩgetha mone kĩrĩa marenda. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩu nĩ njũĩ nĩ mũnenanene na mwana mũnenanene rĩ no ũhote ku understand kana nĩ ekũmũherithia rĩngĩ. No kona ngwĩciragia kũrĩkĩrĩria kuga mũthuri ũcio ndendaga nginya kuona mwana wake. Ko ndendaga kuona mwana rĩ ndũngĩringĩrĩria mwana. No kwa nenda kuona mwana wake tafadhali mũtwarire mwana tondu tiwe rĩ wĩho niwe na mwana wake na ĩko nĩ iguire ngoro yake nĩ yagĩa na thayũ rĩ na nĩ enda kuona mwana wake rĩ please for the sake ya mwana ũcio okorwo ti mũthuri ũcio gũkenia rĩ ndũgĩkenie mwana ũkĩrekone akĩcemania na baba wao ngoro iganĩre. Ciana ikoragwo na thĩna ũhana atĩa Charity rĩrĩa ũramagiria kuona ithe na nĩ marathiĩ makona andũ magĩthaka ciana icio ingĩ igĩthakaga ikiuga dadi we nĩ wamagiririe ciana ikoraga ciana thĩna ũrĩkũ wa kwaga kuona ithe na nyina? Wageci ũndũ wa mbere ciana icio psychologically nĩ tuĩkaga disturbed na andũ aingĩ ngwĩciria ndeto ĩyo nĩ tũrĩarĩrĩria na Destiny nĩ oĩ ũguo rĩ. Ciana nyingĩ andũ nĩ maciumaga atĩ mwana ũyũ nĩ mũnini mwana ũyũ ndarĩ ũndũ aramenya kana mwana nĩ mũnini ndarĩ ũndũ arona. No wageci twambe tũmenye atĩrĩrĩ mwana ũyũ mũnini nĩ hĩndĩ stage ya kuform. Koguo kila kĩndũ kĩa mwana ũyũ nginya meciria nginya kĩ mwana ũyũ nĩ hĩndĩ araform. Na nĩkĩo wageci andũ mwana one munini ungegeka mwana munini kaundu tondũ nĩ ndirikaga he mutumia wacinĩte kana na acinire kana kau na agaikĩirie maĩ ngwĩcia karĩ ka mutumia ũcio ũngĩ ndakarĩ kanini mũno ngwĩcia karĩ ta mĩaka 3 agĩgaikĩria maĩ agagacina mwana ũcio ti mwana thaa ici nĩ mũndũ wĩna mĩaka kuma 30 no nĩ aririkanaga na nĩ aririkanaga wega mũno. It was not a mistake. Ni oi mutumia ũyũ ti maĩ maitĩkire makĩnjitĩkĩra nĩ kũnjina anjinire. Koguo rĩ reke njoke haha njuge atĩrĩrĩ ciana cie nyinyi hĩndĩ ĩyo irakũra
psychologically mwana ucio uri arona mwana ucio uri araigua mwana ucio uri maundu maria mureka ni maramu affect muno koguo mwana ucio na kumuseparate na muciari umwe mwana ucio ni atuikaga affected na niho ndirauga atiriri na njugaga ni ndiwitaga urimu tondu urimu uyu muno ukoragwo na atumia ndio makoragwo na urimu ucio muno wakuga ati tondu ni twahitania na muthuri ri ciana ndigatheka cione ithe ciana ndikareka ciaririe ithe maitia maria mari makwa na ithe ri no matiare ma ciana ici wangeci na nikio turauga ati taru reke njaririe muthuri ucio wa hura thimu na ni sorry muno muthuri ucio ni arutire wira mwega muno no nuona kiundu kiria giacokire gikimukora tondu mutumia ni urimu ucio arutire ndwa guthie ku brainwash ciana guthie kwira ciana baba wanyu ni muru baba wanyu atari no roguo urauga ati ndara blame ciana tondu ciana ni ithuĩ tucikoragiriria maundu riu ciana ici turite ireretwo ni ithe no acoka wa moya no acoka wa mera ithe baba wanyu ni muru baba wanyu ahana baba wanyu atari na ciana no ciana koguo atu antime ciana icio ni iringira ni iringira maundu macio no gicokia kiuria giaku wa ngeci andu ni mamenye ciana ni ituikaga affected psychologically emotionally na no tuguo tugaga hindi wengi mwana uyu riu akoragwo nginya agatuika resistant na maundu maingi muno nginya ukona mwana ucio nginya relationship yake na ciana iria ingi nginya ne thukaga mwana uyu ni mathiaga cukuru ukaigua ni mareka maundu niguo nona tondu wa kiundu kiu ari nakio na nikio wacoka wona nginya ciana ici ri mwana uyu ukona nginya riria riu ohoro wa riri ni arathie cukuru ni araigua ciana iria ingi kiuga atiriri baba yangu mama yangu no we ri ndaramenya baba yangu muno ri eha niguo koguo mwana ucio reke athia amenye ithe ona ngoro matikaranagia ni o ithe na ni o ni wao na ni aitikanagia na ithe njurie Grace Destiny bothia kunjuria nyambe ngucokerie kiuria kiu wangeci ni njiregete ha muthuri ukikuhurira thimu akanjuria kawe ukoragwo na karugano maundu-ini maria mothe mwaragiriria gagukoni ni ndi umwe wa ciana icio ni baba itora mito matigarenda miaka iyo reke ndimwire ni ndari darling to my father kinya ndikani ni njiguaga nditwana turia gatingiakomire kaiganie baba atainukite niguo matigana ri ndaikarire itekuona baba na nginya haria twakinyire kuneneha baba itoka gucera baba ni atucaragia muno baba ni atwethaga muno no mami aingirite gatagati-ini gaitu na baba tuonagira ngari yake gwitu ko ni githabai kuria riu ni ndakuriire tuonaga ngari hapo tondu citiakiri ngari nyingi githabai tuonaga ngari kuraihu muno baba agatwira oya mami agatwira oya maguru muthie ku tore tweherere baba tondu ni aroka nie ngathie ngiriraga tondu ngoro yakwa ri iturete ori ari muru kwani mundu irira kina ngoro yakwa iri muru yakwa yaturaga ona Ivasha gwi baba koguo nie ri ndakoragwo ngenete ni ndona ngari no ngamenya mami no ri tuingatithia uguo nie ngigia na ugi ngoretwo ndi mwara muno kuma ndi kanini uguo handu ha guthii haraihu ndathiaga hakuhi haria baba egutuona atuite nigetha turiuga atiriri atuonire atwita twetigira kwaga guka ndagatuhu no manete tukurugamite twitwo tuhote gucoka it was so torturing psychologically na effect yari ki ni ndagire wendo tondu wendo wakwa wari wa baba ni ndawethire ndi munini muno na ngigia nda ya miaka ndina miaka 12 niguo ngicaria baba ngicoka baba witu riria twacamanirie ri ni ndu wa marakara ni ndioi no tondu baba witu ni muthomu muno nekite ena degree ya doctorate in philosophy na masters in psychology and human development muthuri ucio twarahitania tukamena na baba witu na ni ngwendete na ni njui ni ui okoni aranyona baba witu etagwo Bishop Wambugu muthenya umwe akinjuria Grace uria ciaturanagia ki tondu ni unyerete na ni ngwendete ngimwandia akinjira reke ngwire haria ndagutigire wikani niho undihagia you punish me ni undu wa haria ndagutigire na riria twaririirie uhoro ucio kumia muthenya ucio nginya umuthi baba ngiuga oka ona ingikorwo ri muru kana githumo nguoya ndege akona nginya njoe tukiendana na mbara iwe githira koguo ni kindekite ndaturaga ngeragira maruo na gukunja kugerera moko-ini moru kuhuthirwo uru ni undu wa kindu kimwe tu ndateire na ni mami waturaga njiraga baba ti mwega na agatugiria kuonana uguo ni njui ruo rwa mwana ngeria ndiraria ndi mwana victim ya mwana wagucaneirio tutiagucaneirio baba itu ndatugucaneirie mami witu niwe waregire na ithui na haria twacomokire uguo umuthi uyu nyonaga baba itu maita maingi mama maria nyonaga mami ndi mwendete ndi muthuire no baba ni arire mami kiugo kimwe ati kiria wendete kuiga muno nikio uteaga na kiria urekagia ni gigucokagirira tiga kunyita ciana ici muno to ni ugacite
Good morning, tugacokereria ringi turathie na mbere na kwaraniria maundu megie miikaranirie na turaririria uhoro wa ciana iria ciina kihiko gitararuta wira kana andu matiganite no ciana itire na thina. Twacokire twambiririe na kuga ati ciana citiagirire gukorwo ikiingirira hindi iria murenda gutigana tondu ucio ni wendo wanyu. No ciana ciauma hau mwatigana ri ciina thina muingi muno tondu no nginya cionage we na muthuri waku na mutumia kana nyina kana ithe tondu itiari na thina wanyu gutigana. No riri kiria twavoidagire ni muciari umwe gukua ciana itigwo itari na muciari umwe. No riria tondu muri agima mwatigana na thayo ri ciana icio cikurana na ni twerwo uhoro wa rugano rwa Grace. Thank you muno ni undu wa rugano ruu ruria mwaherithirie no ni mwacokire gwetha baba wanyu na ni thank you kwi Ngai angiko ni muonanaga na baba wanyu na mamu wanyu na makiri o muoyo. Tugukorwo Charity tukiaririria uhoro wigie ciana ici. Ciana ici cierekeire ka wageci ndakwira atiri ndauga atiriri na no guturaugite hindi wengi maundu mau ati ciana ici cianeneha nginya tari uri ni kuri na morodike muno macukuru na andu ni marageria muno nginya kuga atiri tugwika atia cukuru na tugwika ciana atia no maundu maya maingi maumaga ndigano ici na andu matimenyaga ithu turambure muciana no maundu kiria kiratuma tumbure muciana ri maundu maya ni ithu twaigirire ciana na wageci ni ndakwirire wega muno nie ciana ciakwa ni ndaumire na ngiuma na ciana ciakwa no nginya muthi uyu ciana ciakwa ni nene no nginya ciana ciakwa nginya muthi uyu ni monaga baba wao ona ni ringi ni ngomera mathi makone baba wao tondu hari handu ndamenyire atiriri ni undu wa future ya ciana ciakwa ri ti nigetha ati maikare maica mega ti nigetha maheo mbeca ti nigetha magurirwo nguo na meko atia ni undu wa ngoro ciao ni ndaugire ciana ciakwa ndire hindi ngamera uyu tiwe baba wanyu niguo uyu niwe baba wanyu 100% na nginya na ngimera mutie baba wanyu tene na tene niona ingikahika uria ukahikia ri ucio agakorwo muthuri wakwa no uria ni baba wanyu 100% baba wanyu angikamwenda kana mumwende mugathie kumuona na umuthi uyu I make sure onogo ni Sunday mweri nduthiraga wa ngeci mweri ndungithira na ndingitikira tondu tari uri ndina mwana wa mwanake mwana ucio mwe ndirenda a role model na mitugo kana ki no akorwo ni hari mundu enyitithanitie nake na ni baba wao njuge atirire wa ngeci ithu turi atumia ri ni itumbe tuheagwo tugeka atia tugakua na ni tumenye atiri nginya Biblia kiugo kia Ngai ni kiugaga kirathimo kia mwana gikoragwo na baba wao kana ni muriu kana ni muragani kana ni ki kana ndamateithagia wa ngeci kirathimo kia mwana ucio kina baba wao na nikio wonaga tari onoguo Destiny akugaga ona ingikinyia miaka 40 korwo kangikorwo hari handu ndatigithika riu tari wona ko ni mationanine na baba wao irima riu vacuum yo no igituraga kuri mutumia wa riu tuma break kuri mutumia wahurira Grace Destiny thimu akimwira uhoro wigie uria arerire ciana ciake na tondu thimu rimwe ndingiraga ri no twende utwire uria kugaga mutumia ucio etagwo Jerry wa Ngongu kana Jerry wa Ngongu ndimwitaga Sara mutumia ucio ri akugaga atirire kuhuraga thimu yarega kuingira matigania na muthuri wake akirera ciana ciake na nguo cia mutumba akirikia gicithomithia Parallel University cikirikia cikiona mawira cikigira ithe ikimwakira kimugurira thimu na ni mhe andu atanagweta to ni njui na ni mamuheaga allowance ya mbeca muthuri ucio ikarite wega biu iguru kiugo kimwetu ni amaciarire ndamateithirie haigana uguo na kumarera no ni amaciarire na kire ungika ndega gukwira ni atiriri akohe ciana cikire na kirathimo ri ni ciana icio tondu wa gwika atia wa kurukia ithe he kiugo kia Ngai itanathie na mbere tondu ndirona gikuriganira githini wa Malaki 4 nikio kiugo kia muico thini wa Old Testament ukirikiriria kiugaga atiriri tuko macio makirigiririo ri ni ngagarura ngoro cia maithe ndicirorie gwi ciana na ngoro cia ciana ndicirorie kwi maithe ndigetha ndikae kuhura bururi na kirumi koguo ndira kuga atia haria hothe ngoro cia maithe ihukania na ngoro cia ciana kirumi gitingiehererwo koguo we mutumia uragiririria ciana ukorwo na maithe macio ni kirumi urahe ciana ciaku tondu gutire kirumi kia wendo no ni kirumi kia muciari akiruma mwana wake na ti muciari urumanaga muthuri ucio waria Karanja wa Dandora auga wenda thina na ciana ciake kwenda gukwira bwana Karanja Ngai aroteithia ciana ciaku cigucarie na koni ya ndora kana igathikiriria ingimenya uria ingiciona no ngene muno ndimere atiriri mwanyuire gikombe nyukwa muneire mundu gikombe yake gia thumu witagwo kirumi munywe no mamu anyura kirumi yake yonera to gutire kirumi kia wendo na we baba bwana Karanja ndungiruma ciana ciaku to ni uciendete ti muciari urumaga ciana ni wabici iyo itagwo baba na wabici iyo itagwo mami ni wabici iriricaga kirumi ona muciari atekwenda maundu macio ni toria ndungiikia kindu na iguru githiite wende kana ndende no ngihoya no nginya kiricoka thini wa the law of gravity nayo law ya muturire ruga atiriri wa nyarara thoguo wa muhuthia kana nyukwa
ubatie gukua koguo wewe muciari uraingira gatagati ka mwana ucio na muciari ucio ungi uretiria mwana ucio kirumia automatically akoni umwendete ri reke ahote kuigarania aciari acio mariri ani umuthe ndinginyana na mami witu ucio wanjiarire ona neka maundu mau mothe ekite niwe mami na ingimunyarara ni nie ndirethera kirumi what for matuko maku makoro makenyiha magikundera haya ni njui kuri na andu marathie na mbere na kwaraniria na ithwe na ni njui kwina feedback na nigetha tukorwo tukirikiria ndereti ya umuthi na rucio Wednesday ni tugakorwo tukiriria uhoro wa mama wa kambo tondu ni ndona ni ndereti nene itangihota gukorwo igikavwo thaa ici ni wakigwa muthuri ucio uri ekugaga mutumia wake amuteanirie na agithukie ciana mutumia ucio wokire niwe uthomithitie mwana wa mwisho na muonetie kumena mutumia ucio mama wa kambo agire ukorwo agikara atia na hihi we waumire gwaku ri tarau ni ingiuma gwakwa muthuri wakwa hikanie ri thina wakwa wikana ni ndamutugire atire ni tukorwo tukeriria horo cio reke tukorwo tukioya director wito Chamo akorwo agitunengereria ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugithoma na kiona mundu gwitwo muturi akakiuga atiriri uria wina bata na ciana ni athie nacio tariu wakwa tariu twakwa ni tunini na ni nini nderaga ndi wiki mwicera mwirute na nina na mutikamenye nyina ndari kuo reke mwacera mwicera mwirute na nanie na mutikamenya nyina ndari kuo reke nyambe ndi tuhurire nguo ni tukwaria wow kirago hau ni haritu angikorwo aciari eri matiraiguithania haha nguona no mateithiririo ni igoti na makuruhanie ciana cira-ini ucio ciurio cikwenda gutungatwo nu ona ciana citingiaga mawoni macio kana atia wangeshi wa Kariuki ni uhoro tugukoretwo tukienda kwaria thaa ici Julius na mowoi nilikuwa nimeoa na venye tulikosana na bibi alitoroka na watoto vile nilimfuata na nikaenda kwa wazazi nikakuta bibi hayuko but ameacha watoto huko Wageshi nimejaribu kuwafuata hao watoto niwaone nikakatazwa kabisa nimejaribu kuwapelekea kitu ya kukula naambiwa nirudi nayo nikajaribu kuuliza kwenye wanasomea niwe na walipia karo nilifichwa mpaka finally nikachoka na nikaona hakuna haja ya kupelekana mbele juu ya kwa njia moja ama ingine itaathiri watoto. Oh my God. Teresio Mugo muhiki wakwa ni ageire mwana na akihika kungi na akigia ciana ingi igiri na kiuma kwa muthuriwe mwana thaa ici ena miaka 20 ndamuonire ena 4 years. What can I do? Uguo niguo kurathie na mbere thiini wa micii itu. Uguo niguo kurathie na mbere mundu egucokia kiriko mutigithure. Ucio wa bena ndauma na kiuria eguthia kugura tukuo. Eguthia auga tucere. Tucere tumenye. Ona muturi wangu ni tukwaria kabisa. Mumenye ona mutikimenya gutiri mutumia. Wa keri na keri. Reke njokerio uyu. Wonire mwana wake na miaka ena. Handu hau ti hahuthu tondu undu wa mbere ri ni arona ni endaga kuona mwana wake. Na ni he undu umwe ingiuga ni kuri ciana ciethaga muciari cie ngima cia neneha igathi igacaria muciari ucio taguo ni niguo ndekire ndathire gwetha baba itu na ni kuri muciari ona akiongerea makinya thia gethe mwana niguo ndina ma kuria wahikanitie muthuri ri na kuria ciana ciaku cia kurire ri ndungiagaga kuru etherera na makinya twiria one tondu ngimenya mwana ucio hairwo horo uriku kuringana muno na maundu maingi nie tiga ni kuona na baba itu akinjetha na ngona ni atwendete ni atucaragia ni okaga na nyama na migata igaikio kioro ni ndonaga mbica iyo yothe tiga ni kuona ndonaga uguo ngamenya baba ndatuthuire ngiathire kumwetha kuringana na ndonetio baba itu emuru koguo ndungimenya mwana ucio waku utari wona ri erirwo atia ni mami wao nikio atagucaragia na ri kona wone oe mweke we initiative we urihe ngarama ucarie mwana ucio mwaranirie wigue ni atia oi nigetha muthondeke niguo ndirenda tucokie kiuria giki na ni kiuria kia hutia muno no reke twambe twe thimu hello hi Saimo kwana atia kinau kwenda kwira atia tene ngatho muno Grace ni mutia kwa thira kindigira ciana niguo na no ndeciraga no muthi na ngiciethera mami ungi wow uria amenye ndahikani riu ni hindi aracikinyira ndwaraga ati atia gitingirwo ni mutumia ungi na riu mwatiganite miaka igana mwaka umwe na mieri 14 oh
no kuya atigite kira tie nini niguo no ni ciakwa ndanĩirwo nĩ thirikari tondũ atigĩte kwa ndagĩcithomithagia ũgĩcigĩra ngĩcigĩra koguo nĩ kũrĩ watho ũneaga mũthuri ciana kũringana na irresponsibility ya mũtumia nĩ hĩndĩ aracikinya rĩrĩa aramenya nĩ ndĩramacokia cukuru rĩu mangĩendeithia atĩa nĩ egũtwĩra ũrĩa ũgwĩka haya Lydia hello nyaje mwana wange tika mũrĩega nĩ kwega biũ geithia Madam Charity na Grace Destiny nĩgeithĩka niĩ ndatiganie na mũthuri wakwa kana gakwa kena 11 months ka mbere ndaicike na 8 years ngĩikara 4 years ngĩethana na mũndũ ũngĩ akĩhe hũci ngĩthiĩ gwitũ nake akĩnyonania kwao no ndagĩa ndaya kana kangĩ-rĩ tũgĩtigana agĩthiĩ tu o ũguo rĩu ngoretwo na stress mũno ngarigwo nĩ atĩa na ciana igĩrĩ itirĩ na maithe arabu kau kangĩ ka mbere-rĩ ithe nĩaregire gũgateithia tondũ rĩrĩa tuonanire nake kena kĩndũ thiriaci augire teitha ndĩmũtigĩre kana ndakũhe ũteithio ndĩnako no ndĩmũnengeria atwarĩre nyina rĩu nona kana kau karĩ kanini na nĩkendete ithe mũno nginya thaa ici no mũthenya ũngĩ ndĩrakoririe no ende kwaria na baba gakĩnjĩra aca na gakĩrega na gakĩrega rĩu ngarigwo ingĩka atĩa gakana kau nĩ kangĩ kena 1 year 4 months ũcio nake athire na ndaragia gũtirĩ ona ũmwe waragia so far haya nĩ ũkwĩrwo thaa ici ndũkamake Ngai muoyo Lydia Stella ni aje poa udhaya mko fiti ko sawa uyu Grace ndũkĩmũrie kĩũria na ihenya mwana witũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ngoragia atĩrĩrĩ ndĩna sister yakwa first born mahĩtanirie na mũthuri acu mũthuri akĩrega kuoya ciana rĩu cigĩthiĩ na sister yakwa rĩu sister yakwa nĩ athĩnĩkaga mũno na ciana na mũthuri wake ndamũteithagia rĩu ngũragia angĩteithĩka atĩa nĩ tũkwĩrwo haya tũcoke kwĩna ciũria ithatũ njega cia na ihenya tũgũcokia kĩũria kĩmwe nĩ gĩa mũirĩtu ũcio wa Thika Lydia Lydia nĩambe atigĩrĩrĩ ndakwauge ciana itirĩ na ithe tondũ ciana icio ciĩna maithe tondũ cia maithe ti gũgĩkua makuĩte nĩ harĩ handũ ũngĩgeria mũno na wone nĩ hahingana na hahingana ũkauga atĩrĩrĩ ndikuga ndikũgeria no ndĩgeria no meanwhile reke thiĩ na mbere na ciana ici na kũrera ciana ici koguo Lydia ciana icio ciĩna baba wao tondũ o erĩ mena maithe na nĩ waigua kana gaka kanini rĩ kwĩ hĩndĩ kaiguaga nĩ karenda kuona ithe mũno no mũthenya ũngĩ nĩ arakoririe unataka kuona baba yako Grace mwana ũcio rĩu hena bitterness hena kĩndũ kĩũramerire thĩinĩ wa mwana ũcio no mũtũringĩra Lydia atĩrĩrĩ nĩ athiĩ na mbere na kũgeria akĩgeria ũrĩa mũthuri ũrĩa angĩkuona na nĩguo ndĩrauga atĩ nĩ tũtige selfishness itũ rĩngĩ mwarĩrie tu mwĩre atĩ rĩu mwana ũyũ rĩ arareact ona nona tondũ na Biblia wangĩciria ciana cingaidagwo nĩ mami wao na baba wao na ciana icio ingĩaga direction ya mami na baba nĩ hagĩaga na kĩũndũ kĩu koguo ingĩra Lydia thiĩ na mbere na kũgeria mũthuri ũcio nake angĩkorwo nĩ aratũigua na athuri arĩa angĩ maratũthikĩrĩria twĩkaga involved mũtũrĩre-inĩ wa ciana cianyu tondũ as much nĩ irenda baba wao na nĩ irenda mami wao koguo Lydia thiĩ na mbere na kũrera ciana ciaku thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ndaugire atĩrĩrĩ mwana mũndũ nĩ ugaga ũkauga na thutha wa meciria ũgatua atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ akuire tondũ na angĩkorwo nĩ akuire rĩ na njokie kĩũria kĩu na mũirĩtu ũyũ wa ũria thutha-inĩ rĩ ũyũ arauga sister yake angĩka atĩa nĩ tugaga rĩmwe nĩ ũtuaga ta mũndũ ũcio ĩkorwo ndarĩ ho ĩkorwo nĩ gũkua akuĩte ĩto kũrera ciana ciaku koguo no ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrera ciana ciaku na nĩkĩo wĩrire wangecinya nĩ njugaga na ndigatiga kuga ũrimũ ũcio ũkoragwo na atumia mũno ũhoro atĩ tondũ nĩ mwa separate ũkeherania ciana na ithe atĩ ciana icio itikoo na ithe mwana ũcio nĩkĩo tũrauga maũndũ mau mwana ũcio nĩkĩo ciana iracaba mũno ikagĩa na maũndũ mangĩ ikagĩa na maũndũ ma haro ikagĩa na maũndũ moru nĩ ũndũ wa kũmeherania rekei ciana cione aciari haya tũkĩrĩkĩrĩria ciugo cia mũico nĩ ndĩrona kũrĩ mũndũ tutanacokeria kĩũria na ngwĩciria kĩũria kĩu gĩake gĩgũcoka ta gĩa baba wanyu nawe tondũ we auga athiĩte cukuru akageria kũũria kũ ciana nĩ ciatwarirwo kwa mũirĩtu akagũra nguo agacokithio nacio akagũra irio agacokithio nacio ũcio kũmwĩra atĩa ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ndagakue ngoro athiĩ na mbere gwĩka ũguo tondũ themo arathiĩ agĩethaga ciana icio rĩ harĩ o hĩndĩ agacikora handũ
na korwo kwanja no ahote kumenya thukuru iria thomera ri niguo nduria wira ithi muno koguo ndagakue ngoro na ihenya athie tu na mbere gwetherera wa mbere ciana icio ni igakura ikinya handu ciigue ni ciethagwo kana ikarona no imenyaga wana ukore meragwo thoguo ni ukite handu ti kwenda uhoro wake ni andu ignorant makoma makeriria ciana ngo mategwiciria ciana ici ni irakura ikiuhigaga ikimenyaga ma na igicũthagĩrĩria maũndũ ũrĩa marathiĩ ũguo mũthuri ũyũ ingĩkwĩra atĩ ndũkae gũkua ngoro wethiĩ na mbere kũgeria na mũthenya ũmwe nĩ ũgacemania na ciana ciaku arĩa magiragia ciana icio nĩo ingĩiguĩra tha mũno to mũthenya ũmwe magokĩra makore maticirĩ tondũ nĩ magokĩra makore matacirĩ na njoke he mũndũ ũyũ wena mwana ũyũ ũraugire ndekwenda kwaria na baba wao ũguo Charity auga tarĩ he mũtumia etagwo Wanjikũ wa KCA University gwake nĩ Rũngai anyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ ciana iria nyingĩ cia university ireka ngero igeka maũndũ maingĩ nĩ ciana ciumĩte divorced families tondu makirire ruo magikirira ruo rugithii rugiripukira handu geria waria na ithe wa mwana ucio no muonithie maundu maya na ngikorwo no afatare kwaririo ri rikaba ono ngitucaria twarie nake nigetha tuhonokie muoyo wa mwana uyu tondu ciana icio cicokaga gutuika cia kugeraga ngero nundu wa ruo ruria rukirite thiini wa ngoro ciao koguo reke njuge atiriri ciugo cia muthia reke tutige kwiyenda roho wa wiyendi uthire andu matige gutuika ignorant no ni urimu ucio wakuga ndakona ciana icio nigetha amenye ni nie nyina ihera riu uraherithia ti muthuri ucio araherithia ni nginya ciana icio we no we wina thayu hau tondu we wina ciana ciaku na uraciethera kirumire uracigarura ngoro ciao imene kana inyarare ithe wao kiugo kia mwisho Charity ngugo uguo Destiny auga rekei tutige gutuika selfish na ciana tondu nikio wonaga wangeci ciana icio nikio rona taru aciari angi ni mathiaga kona mutumia ati ciana ni matigana na ithe akoya ciana agatwara boarding kana muthuri ukona ciana ni cioyo ciauma break marriage ni yathukana muoya ciana mwatwara boarding mweciria ni kumateithia muramateithia weciria ni solution no mwana ucio orathie boarding ri wa mutwara boarding ni araririkana maundu maria marekekaga kwao koguo ciana icio ni cio ni tondu ni irenda gwika uguo ona mwana ucio no auge atiri no njine cukuru ino nigetha nyingatwo no coke kumenya atiri mwana tondu ni endete ithe na ni endete inya ithe ri arecira tondu ni ndoka guku boarding ri aria ni kuraga na maroragana koguo mwana ucio ona no auge ni ngucina cukuru ino nigetha njoke mucii menye kana mami e sawa menye kana baba e sawa nwanyita kana uria mahana tondu wendane na undu ucio kana nyinuke koguo ndugeciria ati tondu woya ciana watwara boarding niguo wateithia muno kiuria kirikuritio ni muthuri uhoro wa twana tutire haha tutiui watho muno no wangeci ni hari tariu ni tuge ni muthuri araturite na ciana niwe wikarige na ciana all of a sudden mutumia okeciria ati after 3 years ni matiganire okeciria ciana ici ni ngukua ciana ici iraikaraga na ithe ni ithe iramenyete haya ndirenda tuonane muthenya wa Wednesday ni mukugeithanio niko geithania turageithania kana ni horo turauga muge uhoro uguo uguo niguo kwari kugeithania ni uyu Grace Destiny Life Skills thio nyandikire message office haria gorofa ya itagwo Elroy building haria Tomboya Street akuhia na audio ni he gorofa ikoragwo na Cooperative Bank woka kou uge uheo namba yakwa ya thimu kana book appointment nigetha tuonane na haya tukacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithu ndero